Ni munene hari undu urathenia. Oni ni ngwendete ni nyendete gukurutira wira muno. Handu ndirona ni turathii uru. Mundu kurakariti gugu. Piu na ni ngoro yakwa ti ngenu. Na ni ndiendaga kuruta wira ndi murakaru. No ni ngwenda itaneka undu ono umwe haha ri na itanambiriria kuruta wira uyu ri nyambe utwithanie cira uyu wakwa na komanda. Komanda oka. Komanda. Ni guko tutiokire wira. Na nyimbo icio ndiraiguire ukiina haha ri uraina ciake mwana witu. Munene kuina ni undu. Kuina ti undu na ti undu mundu na hanini. No kai wakina nyimbo cirarakaria karagu. We wanyitwo ni roho ii nduinaga. Ni nyinaga. No kawinire nyimbo cia demanda. Tatwithania cira uyu. No na nyimbo icio urainaga haha. Ndirenda winire munene akiguaga angikorwo guo wekaga ni wega. Nona ni wega wekaga we. Munene ni ndainire rwimbo rungi njigua radio-ini. Ikorwo Ngai wakwa nduokire ndakaya. Ikorwo ndwategeire kayuga kwa gutu. Giakaire. Yokoi. Ndikendete. Ucio niguo wamurehire haha. Karugo ko ni kega muno. Kari ko gakurehire guku. Guku ndia kuri uketwe dia thimo kari kuina nyimbo. Guku gite tigwa phone please. John witu. Ni wira waku ni kwendia thimo tiguka kuina nyimbo guku. Ni sorry basi. Ni aba uhekaga na ngwire ni sorry. Ni tondu ndikwenda turikie mwaka na marakara ri. Ani ni ndekanagira ri gukuhe tugana 10. Gukuhe kwanja ngiri. Nawe ma promise. Promise ndukaina ringi. Ndingeina ringi. Sawa ke Njoki witu. Ikorwo Ngai wakwa ndukire ndakaya.